since it's old school Thursday. You see nowadays, his line of work, people don't carry a bunch of keys. Asha don't mahudhirie mirigo ya machafi. Yes. Teneri. I don't know whether it was because metal was very rare. Wana machafi mataikora kono ni was prestige. You see, the narrative was in case the keys get lost, you confuse the thief who picks them up. Chafi nyingi itingĩũra ũguo. Yes. Unlike chafi ĩmwe kana igĩrĩ. Nikimundu angĩcirwo gotari angĩkageria chafi icio ciothe nĩ mũcokire kana nĩonirwo. Yes. So that was the whole narrative behind having a bunch of keys. Machafi na more. The more opulent the home, the more the keys. Yes. Because the bigger the home. Yes. Tondu kwe mĩciĩ yakoragwo na ona kwe mĩciĩ tarĩ chafi ona ĩmwe. Nĩ kũrĩ mĩciĩ tarĩ anything lockable. Yes. Thikũ ici nĩ kwa improve andũ maloka nginya kiugo. Tene kwe mĩciĩ tarĩ anything ĩngĩhingĩrwo. Ono mũrango macokagia. It was like a stage set. Rona set ici thakaga na rĩrĩ. Gĩta mĩciĩ. National Theatre. Gĩta mĩciĩ itu stage set. No, people are from far. Waigua tukimamakiita na ndio natokeza ũguo. Watu wametoka mbali sana. Hemisphere just like a stage set. Very semi-permanent. And we grew up there. Yes. Rumesio ndiakoragwo chafi. Hapana. Irakihinga ki. No gucokia murango. Yes. Mageria magekira kabaya. Yes. Karahatithio handu mucumari-ini bas. Yes. Kana wakora mwako mari. He karobao kahurĩirwo hau na kayo arawazi yakurutĩte. Now over the years, yes, ndodo wa kuhutio muno. Yes. Ni mwaka nyorokagia kahara tari kahurera. Yes. Na ni moko. Gagatuika takanya kahurĩtwo nginya polish na vanish. You see the narrative then and the precaution was mukeiga mukauga atiri. Sokia murango na guka akero. It was not protection from thieves, wild animals. And dogs and the domestic stubborn animals. Ando ikimona chafi mathiangite muno na kwe mĩciĩ wakora chafi ya mbere yanyitirwo guo nginya gĩtuĩka rĩu smooth. Nĩ atharĩkire mandĩko nĩ gĩcenjia rangi ũrĩa original wa kuma nduka ũrĩa yandĩkĩtwo yare rĩ. Yani atharĩkire. Yes. Ndiĩtwore. Na sako nĩ eheri atigĩtwo turai. Tondũ kuburi citakinyire rũgongo tene ici cia gĩkĩro. Ireko itagwo atia ino nginya andũ insurance makwĩra wĩkĩre viro viro cia ciarĩ viro rũgongo ni andũ marahinga itangi na viro rĩ nimeiganĩtie na magatigia viro. Hey, what are you saying? Viro ndũ yahingaga. Yes, what do you call this thing? Ya kuhinga nigetha wĩkĩre kuburi gacuhi. There was the one that was, I think it was chrome or brass. Itathangaga. Yes, it was goldish. Yekĩragwo na mboroti. Yo hagĩrwo na mboroti na thĩinĩ. Hatirĩ handũ nyundo. Iyo nginya nĩ yekĩragwo institutions. Yes. Na kanitha. Na ndiagambaga. Yeah, it was silent metal. Yes. No, that was high quality. Na niyo yetwaraga. So it tells you ndiakĩragwo mũrango oro ũguo wa mũkĩma. Na mũrango hana si thuru. Bana. So in those eventualities, aya masa kuona machavi. Their locking systems were very basic and you know traditional. Material challenges ya tenemateire chafi. Wana mwanage igeiye nyumba ri. Nimwamenya ni kama sumari akiri atia. Ni kama sumari acokirie. Mwa agaciri. There was always a space.
Ekabangaga ciri. Kwa bangaga ciri. Karingiria haria mucimari ki. Amuka mukunya makaini undu wa rucio ru. Ino. Uyu. Hingira nyumba. Mwakinya rĩu hakuhĩ kĩndũ gĩtagwo lock mechanism rĩ. No ĩyo ya karoba wangĩhingĩire rĩ. The procedure was just pushing the door. Not indeke with not very much force. So no ukorwo thutha wake. Thutha wa murango muhure na murango. Yes. Rĩu andũ nĩ makinya handũ mũkanjia kũgĩa valuables. Thoguo athi kwa amido. The ripa mdogo back then yetagwo middle center. Yes. Akoya radio. Rĩu nĩ mwagia kĩndũ mũngĩhingĩra. Kĩndũ mũngĩhingĩra. Ũngĩagũrire radio. Ndũma Nairobi no tagũrĩte kuburi na gĩcũhi. Agũrire radio. Yes. Kana kĩongo kĩa matini ya cinga. Yes. Kwanja kĩu. Ni ugure kuvuri ina chafi ithatu. Yes. No she distribute emwe kwa nyokwa emwe zozo wanyu. Yes. Egetigwo guku negere a very trusted friendly ally of that home. Yes. Rigo cio nio mai na challenges cia kuhingira machafi. Na rugongori kuhingira chafi was technical depending on the structure of your home. We kundu mungiakorire ate machafi ni mahingĩirwo thĩinĩ. Eci kuburi cia thikũ ici hingĩtio machafi itakanyiritwo. I think they avoided the stress ya kũhingagira kĩ. Ngwĩciria itata rĩu rĩa kũhingĩrĩria machafi nĩ rĩakinyĩire manufacturers. Yes. Magĩka map na mechanism ĩyo. Yes. Rĩu nĩ mwahingagĩria machafi. Nyũmba ici cia ng'ũrĩ nĩ procedure ya gũtua. Yes. Nyundo, tarimbo. And most of the times the door would be damaged. Yes. No nginya kũngĩagĩire to damage. Yes. No ici cia down to earth rĩ. Ĩcitũrereirwo rĩ. You see, you would use now a ground approach. Mukenja irima. Mukaumĩra kĩ? Mukaumĩra nyũmba thĩinĩ. Mukaumĩra sitting. That was like guerrilla. Yes. Unachimba handaki. Na nĩ kwaragwo rĩ mwe gũkorwo mwena ũrĩa nĩ mũmũ mũno. Mwena ũrĩa ũngĩenjwo rĩ ni wa bedroom ya mũciari. Rĩu kũu nĩ weragwo waingĩra ũthiĩ ũrengete. Weragwo kana wambe ũhingũre ndirica. Yes. So that they can see. They can observe you whether you will leak sugar. Tondu waingira ukauga nata mundu waingira rĩu the coffers of the de la rue. You know, for one, that was a no-go zone. Yes. Waingira ukona uria ni sukari. Natimukuneke. Ine chocolate. Rĩu weragwo maintain conversation. Do not lose focus. Yes. Stay on this line. Usikate nini? Simu. Meja. You see, your father will not go through. No, he won't. Na kuingira mungu. Eko mamura karre muno athia rugame oha. Omukira. Amudia jiringia ria mureka mapu the solution. Yes. Ya kuruta machafi. Yes. Rĩu gwethago mundu ũrĩa wĩna kamwĩrĩ kanini. Matigati nĩmakĩenja irima ningĩ kĩ? Inene. Yes. Ũkerwo ũingĩre. Waingĩra. No, taciande. Itanage kuona. Ke? Wewe na kachiri. You went your way like a gorilla warlord. Yes. Cabi. No ikera. Aya. Murango anathine nĩ mũhinge. Gera igũrũ. Tigoka gũtirĩ na ciringi. Magi nĩ megũkũraga. Yeah, you chafi. That was one approach. The other one was if you had a semi-permanent window. Yes. Mwamba mukahingura mukaganyura ndirisha. Rĩu ũrĩa mũceke nake agaikĩrio ndirisha. Hau rĩu andũ arĩa aceke methaga gatango rĩu moneka marĩ abata. Yes.
waigeria ciande ni uguo. Yes. Waigeria ciande. Aya munyitei. He kindu ngenyitirira hau. Jokiai. Wona nwe nyumba thiini yako ndiku. Wona hari uri na haria ngiraundi. Yes. Rimwe ni makinya andu makora ni thaa 4. Makona mazigo gucokia makurekeria makaigua. Ai. Kiria monu arora cathi. Ndago thondeka bati. Ndiro yakwa. Authuku. Kirokora. Ndungikua. Tie mundu uri wora one ndiro. Tarazi hasafi. And woe unto you if the keys were not known where they are. You forage the entire house. Wena nduma ndirona. Keto otomano toshi kwa wa magi. Otomano toshi yako ya plastic yo no yari ya foda. Hello toshi rwari ho. Wale tune. Kana wa blue. Na bele rwari white. Rwari ya foda bu. Na ro tiare dim. Na ro tiare maisha. Roko ro furu. Wakireherwo toci munene niwe tereirwo maigire nyumba makarora uria itawa rirathaka ndu akoo ni disco rethonde bora ni ni toci urathaka nawe kwaja he ndu wona riu ungimikia fura na cia tene ciari mianya minene ekana riu mira bolire ya disco cia tene ugathaka nayo. Eventually you would find the keys and you get into your home sweet home.